Abere kwa ikira karia keri kwa hida nini studio turathathaura maundu mote tino utongoria twina Joshua Mwangi kwao ni Kiharo Murang'a County. Wata kutira thimu ira iragurura ni kwa kwera nyumba ni athie. Ai mami nataka viatu zangu. Wewe nyamaza. Ndio nataka kwenda wathi kuishi be. Mama hata t-shirt zangu sioni. Sasa nataka kusema ni mimi niko nazo. Gwethe gwage. Na korwo ni uri makenda. We. Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. We murata wakwa na ni tandu wora toyo riu ta muciari ndina ihoya Prita ndukareke aingire nyumba eno. Platinum Credit riu twe kundu guothe Kenya reke tuguteithie gukuria biashara yaku ringi tukuheaga loan na thi wa mathaa 24 twaririo muthi kuhitukira 0709 900 000 kana hihinye *619 hash. Ate mundu tani no nyume na kuu gicagi na nduike mundu bururi ni tumurike maria matuthiururukiirie tielala direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no mambiriirie campaign o twathurwo uguo uteti atongoria atumia mekuo kugu tugithia haha mbere tuthie na ario na ari watho wa bururi kuria gutari kioneki kionago andu ni gutua matu wake mikwa. Food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook reke andu aria muthurite marute wiro ria mabatie kuruta micie itu mundu wothe anakunyo ona ninde ngunyaga wakwa kafaurwo ni toro rucini no make sure mwana waku no amukiria bara ugima wa mwiri. This day and age, we mutumia uraheirwo mwana mucii. Unduire witu. Unduire ni undu uria utoire, unduire ndauga nducenjagia. Ni ithue kimuri kia ruriri. Nyitanira na Michael Jenga na Derito Waihura. O muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiine wa tafarira ya kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Studio twina Joshua Mwangi ni muthathauri wa maundu maya ma kiuteti na oho no akiuragio kirira consultant kana tigwa tugaragia no twendaga gukorwo twina mundu ura wirinde guthikiriria ma ni ungejuria kiuria kiitha kia governance kana gioteti angikorwo ndurinde kwamukira uma ni nyona atatu kulemanwo tondu ni thurite kuhenia mundu na aria manajuria ciuria ara tukiruta wira nao makajuria ciuria ni moi ona ara marunga magakandara aratakwa tondu aingi one turanagiria ni wajuria kiuria including kinya aria ringi marakioneka ta maradetermine na kurathi ni ukumwe uhoro wa ma na gicoki gatha tondu kurana ringi marathikiriria andu ara metikanitie na kwaria ma akina Ramek mwecimu wa city ari kuria kangema ona Ken wa Muthithi ona okorwo hau ha kahutira hau twariengera ni ahitie ni kugweta uhoro wa nyama kiroko au Ken ni akuri mburi no wega tu Wanjiku anyite kaundu gaka turaria ka nyama ya uteti reke tuthi rwigarwo uteti na governance turaria kahinda kaingi muno kuria kwarira mithingi kwarira muthingi no Wanjiku taru ni tuona mwecimu Rigathi wa Gachagua kwina kenyo kireko in 2 months ciana icio igakwa igithi form 1 kuma mweri 23 ko iko kenyo kiumire ni maenda guthi form 1 dirana ta turehariria wega ena nikyo jugire horo wa transition tondu ndirona ta ministry ya education ya iroko gikamo ciana ici gathi ku January na ni woria nona ire kuigana igire kiganyo ya KCP na kiu kikiretwo KPSE kaundu takarari togu tondu ciana icio ni January icio that's like double intake ya secondary gugathi atia kana twetereire ninge January tukambiria kunegena maundu mathi uria matarathi wega. Number 2 no wega ninge hau ha kuri ndo na roadside declaration haria
urugari waingira muno ri wa utongoria ri ni ubatara gutimwo hanini ni ubatara mundu rakura pole pole tondu ni icongagirira o mundu kwaragia uria kwenda na kahinda gaka ni ndirahoya Ngai anine miario ateti aria maragia o kugandura kanua isi ati akwenda go kugandura kanua niguo maninwo tondu tutikwe wajiku erinde kurutirwo wira na ni arona kahinda gaka gakimutireithĩria ndakira kiramugia muno ndagweta uhoro ucio wake wa muthithi January ciana igathiko njokerie ngatho taru kinya guku station ya Inoro kinyageni era murehaga guku ni marageria kuhe andu mwihoko kuhe andu mwihoko na mwihoko ucio ri wagairwo rumirwo na ciiko turia thirikari please Ministry of Education na ndurame in that sector tutikwenda mieri ino iri imukorerere mwitoro tukira haha January tukorwo tugioka mwaka mweru twakorwo tukinegena noko tone turamicira wega no he mundu uraregana nawe tone turamicira wega no he mundu uraregana nawe nongerora kiama gia KANU urore kiama kia NARC urore kiama gia PNU norore kiama kia Jubilee na agikuyu mari guthurwo matitindanagirira na ciama ndahitetie ciama Kenya ni cia kabira ndahitetie no wega ndimwire atiriri gutire kiama kire giakorwo gikia ruriri angirora history wega ciama ciakoragwo na personalities tarungura Foda Siri ya advance ko nemu tigaire Matiba andu ra metikanitie nake magikoma ringi ni agikuyu mwakiona tarikio kiama kia agikuyu no ko ni kiuma kiama gia gikuyu ri tondu ruriri rwa gikuyu rutire rwa githira ri Foda Siri yathirire niki tugioka kiama kia DP interest kana kiale kia yetanagio mheshimiwa the late Mwai wa Kibaki aiguta wathani-ini ri kana acenjie hindiro kire na akiri kiama kiu gigithira angikorwo kiuma kia ruriri ri na ruriri rutinathira ri giathirire niki toka Jubilee toka TNA ikwa advance go ni mugathe Uhuru wa Kenyatta na Jubilee yoko ho riria auma office ri ciathira niki na ruriri rwa gikuurire okuo so tungirora horo cio deep no tuone ati kiama cia Kenya ikoretwo cia personality for the first time nilo turona kata turathi tukeikia kiama-ini kiretikania na undu interest na nikio turauga taru President William Ruto na Rigathi wa Gachagua marokire na horo wa economic revolution UDA na bottom up na Kenya Kwanza yetanio noguo ungirona nao andu aria Azimio muno tondu mutongoria o ni Raila Odinga ni andu makometikanĩtie na mageuzi no garuruku na horo wa human rights na right kinya cia methanire muhinguku ibuku an open book ugiathana no ru magacoka makakorwo meyohanĩtie na personality ni gwitwo Raila Odinga so tutingedinae ati personality no ikorwo irumirirwo ni kabira fulani no to wega gukiuga ni kabira yothe yumako no iyo ni fact kana no tuge niguo kuri no tuuria ati niguo kwa iro ko kuri ni ngiorio ingiuga twairwo ko tuki si twina ciama cietikanĩtie no ndu twina ciama cietikanĩtie ati wina mirungamo ya kiama giki niu atariria ndauga nie ndi wa Kenya Kwanza andu ko batara gutaririe ideology ciakwa na macimenya na hau no twairwo ko tugithie na nikirona kinya andu aingi mathurwo na ciama Jubilee BT UDA tondu ringi kiari na personality to some extent uri araria no ria taru mubunge uragwire nitwagirwo tucenjie term limit ya president na ni wa UDA ugukorwo kona uyu ndaretika ndari aramenya UDA itikanĩtie na ki we ari hari hagukenia personality maybe areciragia ndauga uguo president ni agukena kana ni gwade ko magatheti-ini ngie ngumo maybe no ni twagĩrĩirwo tukamenya UDA ni itikanĩtie no cenjia wa katiba wa mwena toyo nayo Azimio ri ni itikanĩtie no cenjia wa katiba wa mwena toyo ati wau reform kira gĩgũka meciria-inĩ ni Azimio constitutional reforms wauga economic reforms ne Kenya Kwanza UDA so to define na ideology na interest tutige ko define na tribe good he mundu etagwo Waweru ni ndakuona namba yaku irigetie na 33 ni urajita kundu kuretwo kwa Association of Kenyan Artisans te nduĩke patroni wa Association of Kenya Artisans horo ucio nĩ gwĩkarĩrwo thĩ ni a team of advisors anjire kana wega kana ti wega but nĩ ndona message yaku mundu gwitwo Waweru
Ndagĩtarĩ Kĩbico nĩ arakũgeithia Paul na aranjĩra wĩ mũndũ forthright, kudos. Thank you. Na kenda gĩtarĩ kinya rĩrĩa okĩte haha tumuthikagĩrĩria na nĩ atuchallengeaga mũno ũhoro wa kwĩyaka haku na no kĩona ũhoro ũyũ wa kinya arĩa maragĩire ite na arĩa me mawĩra-inĩ na arĩa marateithĩka gũkorwo atĩ nĩ marutĩra opportunities cia mawĩra nĩ maronire mĩario tĩrĩa tũkorwo tũkĩheo nĩ ndagĩtarĩ Kĩbico nĩ agũteithia mũno menye atĩ nĩ gwa kahinda kanini hena time limit in 5 years ũhoro ũcio no ũkorwo ũtarĩ ho na kinya rĩrĩa tũrathiĩ biacara-inĩ twĩke mathabu na toguo ngwambĩrĩria na kuga wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana inegene rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩruta wĩra wake rĩtigatũme ũriganĩrwo nĩ waku ũngĩthiĩ Jua Kali haha makĩria tarĩu haha ũgĩthiĩ na Jogoo Road haha Saudi Moyo hau ũkoraga ũyũ arahũra cuma yake agĩthondeka ithandũkũ mathandũkũ ma ciana ma gũthiĩ thukuru ũngĩ nake arahũra cuma yake agĩthondeka njiko o erĩ nĩ wĩra marĩ na inegene rĩo rĩtiratũma ũyũ ũngĩ age kũruta wĩra na hau mbere hena mũndũ ũngĩ ũrendia nguo so to understand atĩ inegene rĩo teti rĩtikagirie we ũkĩraga gũthiĩ kwendia mboga kana kwendia kũgũcina mbembe kana kũhura iratũ rĩtikagirie we umĩre ũthiĩ nĩ ũndũ wa inegene rĩo teti na nĩ tũronire mũthenya wa ira president the current mararĩ na former president magĩcia gĩikaro na makenete mũno ĩrakuonirie atĩ nĩ wĩra mũndũ akoragwo agĩcaria na angĩkorwo wĩra ũcio ngũwona na gũgũcenga-rĩ ngũgũcenga nyone wĩra-rĩ nĩ tamakorwo nĩ rules of the game nĩ norms ũtũratũrera wa ndikapu ũkona mũndũ rĩngĩ nĩ agũcenga mũndũ wagwe kana nĩ agũkorwo akĩpush mũndũ nĩgetha oe mũbira nĩ rules of the game na it's a political norms thĩinĩ wa field yao tũtigatũme Wanjikũ na hau nĩ ũrenda gwĩkĩrĩra mũno tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma in 5 years tutikanakorwo na inegene rĩarĩ kuga ti ũndũ thirikari yeka niwe ũngĩikara harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ na ndakwĩire analogy ya tarĩu gũkũ mũbira wa World Cup kwĩna athaki arĩa 11 me kĩharo kwĩna the technical bench na hau nĩho niĩ kaingĩ mũno nyendaga gũkorwo ndĩ na kwĩna macambĩki na kwĩna ene timu ici macambĩki marĩhaga gũthiĩ kuona mũbira matirĩhagwo kĩndũ warĩha ndagĩka icio na itegũkena kũu ũkenete kũina nĩkuo mũcara waku athaki aya magũthaka ndagĩka na ite na marĩhwo mbeca coach harĩa ha technical bench nao harĩ na kamũcara so we menya harĩ ũrĩ okorwo macambĩki umenye na andũ arĩa aingĩ gũkũ Kenya nĩ tũrĩ macambĩki a siasa nĩ ithuĩ tũrĩhaga tiga gũkĩrĩha na mũtũrĩre waku tiga kumĩra barabara ũrĩhe na mũtũrĩre waku tiga gũtiga maũndũ maku nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo gũkaumĩra hĩndĩ ya gĩthurano na andũ arĩa metavũgecebo ya Kandara andũ arĩa mekandara nĩ moronanirie atĩ inyuĩ negenai na kũu tũkaumĩra gũikia kura ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ tiga kumĩra tiga gũthiĩ icendeno-inĩ we ũtararĩhwo na njĩra nguhĩ ndaigua ta ũrahutia maandamano marĩa mabangĩtwo kwambĩrĩria rũciũ nĩ andũ a Azimio nĩ taho ngwendaga kuga na hĩtũkĩire no ti wega maũndũ marĩa ũtaretĩkania namo rĩ thiĩ mbunge ũmarie mũmbunge gũthiĩ barabara kũrũgarũga gũkũ rĩ na wathurĩtwo ũthiĩ warie mbunge na wĩna time ya mbunge rĩ ũratũma Wanjikũ atige wĩra wake oke barabara na we hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo mũcara waku wĩho mũico wa mweri Wanjikũ ũyũ rĩ mũcara wake wĩkũ nĩ tũtige gũkua Wanjikũ tarĩ mũndoro mũno nona menya gũthiaga atĩa nĩkĩo ndakwĩra tarĩu ndĩrerorire andũ angĩ makĩambia ũhoro wa kuga nĩ macenjia katiba ngona ta kwĩ mũndũ wĩkaga biacara na katiba ona ateti activist nyonaga ta kwĩ gĩoko kĩmaheaga kanyamũ rĩrĩa marathiĩ barabara atĩ rĩu nĩ handũ agwĩtagia reka mirioni nĩgetha ngathi maandamano rũciũ hũthĩre 100 ndigwo na kenda njethe anake magoka magumainĩte ndigwo na kenda ndĩrona tarĩ biacara atongoria matige kũhũra biacara na mĩtũrĩre ya Wanjikũ cwari nĩ kũgĩa na gwĩtigĩra Ngai o hanini na ũma ona ko ti mũingĩ rĩ o hani ũkeyũria atĩrĩrĩ the truth no guo ndĩreka tondũ ndĩrauga andũ makaumĩra rũciũ barabara rĩ cwari nĩ interest ciao angĩkorwo ndiretĩkania na GMO ndiretĩkania na commission ya kũingatwo the best place ya kwaria ndeto icio nĩkũ committee cia bunge tondũ nĩ watho na twĩna mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩa kũrũmĩrĩrwo angĩkorwo ndũretĩkania na maũndũ macio rĩ ndũgĩthiĩ igoti-inĩ barabara nĩ kwa igoti cwari barabara nĩ igoti ndũthi igoti-inĩ angĩkorwo ndũretĩkania naguo na thirikari ĩno nĩ yonanĩtie nĩ ĩratĩa magoti tarĩu ya mũndũ athire igoti-inĩ akiuga ndaretĩkania na ũrĩa wamũrani wa PS wathire no kĩamba kũrũgamio angĩkorwo na ndũretĩkania na commission no maratwarithio nĩ bunge rĩ
enda kotini Neguo. tiga gwa kuhuthira Wanjiku na andamana. Aya nä kå rekia tå rarä Cecilia Githanga aranjä geithia Joshua Mwangi muno. Baba Jao onake noguo aroiga arä kå rä a Heho Shopping Center aroiga Joshua ageithike. Thina wa ciama cia ũteti Kenya nĩ kwaga ideologies, principles and values. They are special purpose vehicles for a short term cause. South Africa na bũrũri wa Tanzania no mo mabũrũri marĩa makoragwo na political parties with a sense of direction. Na hau niho tũngĩenda gũkorwo tũrĩ. Nĩtwagĩrĩirwo tũgĩthomaga na the best practices. Tukauga atiriri hana ri onoko tugaga turi mbere ri hana we can do it better. Riu uhoro wa kumanage ciama cia ũteti, me I believe nitwagĩrwo we can do better. We can do better. Tutiagĩrwo kiama gĩgathiraga na mutongoria. Nitwagĩrwo kiama gĩgatũra as long as witikio guo itikanĩtie naguo wiho. Na taru bũrũri ũcio gweta wa South Africa. Taru kwĩ mwanake mũnini mũno wetagwo Malema na mũmbunge. No ngĩrora kinya bunge ya South Africa nĩ gũkena mũno ũrĩa makome na urugari wa kwa advance ũrĩa metĩkanĩtie naguo. Na ambĩrĩirie marĩ andũ anini. But with the time yũnda gũikara hau wĩtĩkio ũcio ya gwĩtĩkanĩtie naguo. Kinya abukia magĩake nĩ gĩthiĩte gĩkũrĩte na ĩkagĩa na bunge aingĩ. Ũguo na gũkũ Kenya tũticereirwo atĩ no gũkĩe na kĩama kĩretĩkania. Taru ũhoro ndakwĩra kiama kia Jubilee ni ungirora ungejuria na mutongoria wake uria ni ndimuthomete former president Uhuru wa Kenyatta kiama kia Jubilee kĩrĩirwo kwa wĩra wake nĩ thayo na nĩkĩo na kinya president miaka yake 10 nĩ kĩrĩa mũno horo wa thayo na tũngĩmũrora harĩa 27 iria gwĩkĩte nĩ akwa advanceaga ino uhoro wa thayo na kinya thaa ici aumĩte office nĩ arasukumana mũno na agenda ĩyo ya kũgĩa thayo. Ũguo kiama kia Jubilee ri na rũri rwa kĩndonio nyona nĩ gatutura ri kironania mutongoria kwendaga kũmba kiama gĩake horo-inĩ ũcio. Ũguo nĩ matwĩra atĩrĩrĩ thayo ũyũ ri ũgũtũrehera kĩ matwarithio ũguo. Kiama kia bottom up na kĩo Uhuru bado nĩ wĩra na kĩo nĩ economic revolution magĩake hau gĩtige gwakwo around atĩ President William Ruto kana Rigathi Gachagua gĩakwo hau ũguo na twathiĩ ũguo na atũgwo kwĩrĩte nĩ tuga consultancy niĩ mũndũ angĩnjũria tau ciama icio cingĩ mũndũ nĩ atwĩtaga tũrio horo wama na thengio kũrĩa matukinyagĩra ndiũ kana nĩ uri heka mweke nĩ ndĩmahe no ndĩmahe na mbere ya mũndũ angĩnginyana nayo no akorwo atĩ bottom line angĩrwo horo wama ndamenaga mũndũ. Good, thank you Joshua. In fact kamweke kau gaka mahe na mbeo ukiugaga horo ngĩcokie ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau mwĩroreri twakorwo nako ngũhoka no wathoma kaũndũ na no wathoma atĩ ndũgatige gwĩka ũrĩa wĩkaga nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩa rĩkuo rĩa ũteti mũteti arĩ wĩra we nawe thi wĩra haku mũtongoria wothe rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ akwenda kũnginyĩra rĩngĩ nĩ ũkwenda kũũria kĩũria na wĩrĩndĩ kwĩrwo ũhoro wama na mbere ũngĩnyite nao nĩ kĩbũgũ mũgwanja 0799016399 ndikana ndumuge na gĩkũyũ cokera 0990163999 mũciani twamenyita atĩ nĩ 099016399. Good. Na ndũgakĩhũrĩre rĩu ndĩ studio. Wacoka Mũrang'a ũgĩthiĩ na thayũ na arĩa ũgũcemania nao kĩmageithie mũno. Thank you. Wena ũndũ ũngĩenda kuongerera? Kĩrĩa ingĩongerera no atĩ andũ nĩ mathiĩ wĩra na ta ũrĩa ũmenete mehemehe tũmene memenyi. Neguo. Thank you. Thank you Joshua Mwangi kuma Mũrang'a tukinyie hau nigetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke matwarithie na mbere na Mheshimiwa Anne wa Mũratha mũmbunge wa kaunti ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti tagũkũ kuma guo.